Hi doc, I'm 29 years. My testis ni kidogo sana na nikigonga kidogo it is very painful. What could be the problem? Ucuru ni anafatara guka nigetha tuthime tondu no ikorwo ni infection. Kwina infection ino ndaugetwo chlamydia, kwina gonorrhea na kwina prostatitis. Na prostatitis ni njuru muno tondu ndiri ruo, ndiri symptoms ta cia gonorrhea kana chlamydia. Prostatitis yukaga na gashampain kaudauga kana ukaigua rĩrĩa ũrathuguma kwina ni ũraigua bladder yaku ndina empty, mathugumo matinarikia kuma. So ugakoraga ni warikia guthuguma no ũgĩthiĩ ukaigua aca reke njoke bata rĩngĩ. Haya, okorwo ni ukoragwo kĩriris no kona rĩngĩ semen yaku ina gathakame kana ugathi bata munini ukirĩkĩrĩria kona semen yauma bado. Icio ni symptoms cia prostatitis. Haya, kĩndũ kĩngĩ ni turithagia mũndũ nginya kũgũrũ kũmwe kana njohero kana mũgongo. So andũ me symptoms tofauti. So rĩu tocio ndagĩrĩirwo kũgũtha mbegũ yake ũguo akaigua ruo. Ni agĩrĩirwo arorwo nĩkĩ kĩratũma akorwo akĩigua ũguo tondu citiagĩrĩirwo ni gũkorwo na any pain. Yeah. Okay. Shesheni hakuhe nawe.